Thutha wa gweterera kwa ihinda rĩa makiria ma mĩaka 5, family ya mũtigaire Martin Koome uria wakwĩrĩire ceceni-inĩ ya borithi ya Ruaraka kuria yahingĩrĩtwo kũrũmĩrĩra ngucanio cia kĩmũciĩ no marahe kĩhoto kĩa mwana wao thutha wa igoti gũtuĩra abitha uria warũgamĩrĩire ceceni ĩno Nahashon Mutua kũragwo. And after considering the painful death the deceased was subjected to and the inhumane treatment he received even after he was fatally wounded, it is my considered view that the befitting sentence in this case is death. Therefore, I hereby sentence Nahashon Mutua to death as provided under Section 204 of the Penal Code. He shall suffer death as authorized by the law. I also take time to inform him of his right of appeal, which should be exercised within 14 days from today's date. Ona gũtuĩka borithi makoretwo makiuga Koome akuire thutha wa kũrũa na mũndũ arĩ thero-inĩ, mũcirithania akĩrekereria itua rĩrĩ augĩte ũira wonanĩtie ahũrirwo na cuma na kũnyuithio maĩ. I am alive to the pain the deceased suffered before he succumbed to the injuries he had sustained, which this court determined were caused by the accused before the court. Itua rĩrĩ rĩa mũthenya wa ũmũthĩ rĩararĩrĩirio tarĩki 13 mweri-inĩ wa Dithemba mwaka mũthiru thutha wa igoti kuga Mutua nĩ anyitĩkanĩte na mahĩtia ma kũraga Koome. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.